Aigua atĩ rĩu nginya nĩ thirikari nĩ ĩrenda gwakĩra andũ nyũmba na gĩgoko ũhoro wa mĩako kũrathiĩ atĩa? Thogora nĩkĩ gĩtũmaga ũgĩe goro? Thirikari he ũndũ ũngĩ ĩngĩrekire kana kwaranĩria nginya na private developers nĩkĩ ĩngĩrekire kana ũndũ ũngĩ ĩngĩrekire, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnegena mũno nĩ ũhoro ũcio wa kũrengwo mbeca gwakinyĩra nĩ ũhoro wa mĩako. Gĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna mũndũ wĩtwo Egidio Gĩtaũ. Egidio Gĩtaũ nĩ ũmwe wa aki kana twĩtaga contractors. Tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa thogora wa igũrũ wa indo cia mĩako na mĩako, o ũndũ ũmwe tũkĩringithania na ũrĩa thirikari ĩrendekithia gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Reke twambe nyite mũgeni wakwa ũgeni. Kwĩna atĩ, Egidio? Gĩkaũru, bwana Njoroge. Na ndakena mũno nĩ gũkuona. Thank you. Na kanyoni gakwa gakoragwo kũrĩa mwena wa gũgwĩtwo Kamahũha rĩ, karanjĩrire atĩrĩrĩ, wathiĩ kũu rĩ, ũngeithĩrie mũndũ ũcio gwĩtwo Egidio, tondũ Egidio rĩ, kwao nĩ hau handũ hetagwo Nyatĩ kana hau hetagwo Thara. Hau Kaha-inĩ. Hetagwo Kaha-inĩ. Nĩ ũĩ kwa mwarimũ ĩtagwo rĩrĩ, nĩ kwa mbarĩ ya Kanyanjua, kwa Macharia wa Kanyanjua acio rĩ. Acio nĩ hau Nyatĩ. Ĩĩ, mũirĩtu wa gwĩtwo Mũthoni nĩ mũrata witũ, a common, very very common friend wĩtagwo Zipora. Rĩu koguo rĩu kĩo ndĩramenyire. Ona ndĩmũĩ. Zipora. Ah, very Zipora. good. Karibu sana. Rĩu mwarimũ Kanyanjua rĩ na Mathĩ rĩ, momiĩtagwo mwarimũ Rũgũrũ. Oh. Thika andũ arĩa othe a Kamau haingĩ, 80 70% nĩ magereire moko-inĩ make. Mwanyetaga atĩa thukuru? Mrs? Mrs Gitau. Mrs Gitau. Koguo na Mrs Macharia na Mr Macharia, tondũ acio erĩ nĩ arimũ, no nginya ngakorwo nĩ amoĩ. No nginya. Asante, karibu sana. Nĩ ũrutaga wĩra wa mĩako? Nĩma, nĩma. Ĩĩ, na nĩ njũĩ koretwo nĩ koretwo ũhoro ndaigua thogora wa mĩako kahinda ka mĩaka 2 3 wongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno. Njuge kuma COVID nĩ thogora wa mĩako nĩ wambatĩte mũno, tondũ maũndũ maingĩ twambirie kũigua nĩ Russia nĩ ambia hau, nĩho mũthenya rita rĩa mbere kuma ndaciarirwo ndonire thimiti ya hamba. Niĩ tũroĩ thimiti ona ũgĩaka nginya na kũu gĩcagi watũma thimiti kĩng'erera thimiti ĩmwe ũkamenya nĩ 520, ĩthiĩte mũno nĩ 530. Thimiti yoka nginya 690 rita rĩa mbere. Margin icio ciahamba ũguo, na hĩndĩ ĩyo wĩ ta developer, wĩna contract na mũndũ mwagiriĩte gũkorwo mũhete maybe nyũmba yake in a certain duration of time, gakorwo ĩna ihinda rĩritũ mũno nginya we mwenyewe ũkaigua nĩ ũrĩiguaga ta ũrĩ mũthaki wa mũbira aringaga mũbira ũkiuma kũgũrũ akamenya ĩyo ĩ nja. Ona nĩ wonaga amwe mathiaga na gũcugurika nginya kũrĩa mũbira ũcio warora. So, ũkiuma kũgũrũ nĩ ũiguaga mũbira ũyũ ndina ũringa ũrĩa kwagĩrĩire. The same na mwako, rĩmwe nĩ ũkoragwo na projection ciaku, tondũ njugaga ti emotional process, nĩ ũndũ nĩ direction, nĩ mwako ũkoragwo na direction fulani nginya he harĩa tamati ĩgũkinya. Na kaingĩ koguo thimiti ĩkĩongerereka, cuma? Cuma nayo ĩkĩhamba mũno. Kwanja njiguire kwambire kwarehe gĩthĩna hĩndĩ ĩrĩa gwakire ũhoro wa scrap metal, kwamba gwĩkĩrwo moratorium ĩrĩa yambĩte gwĩkĩrwo ya scrap metal. Biũ biũ. Rĩu yahamba wakora D10 na D12 na D16, nyamũ ũragũraga 7 kĩndũ yahamba yoka 12 15, ũgakorwo rĩu ningĩ ya kũhũra setback ĩho. Wamba kũhurũka, wambe wĩrorere mwako hanini, tondũ rĩu ona mwĩkũ igaga inaga nĩ eroragĩra. Ũkamba kwĩrorera hanini, tondũ nĩ thĩinĩ wa mwako rĩ, maũndũ maya nĩmo makũheaga kĩndũ twĩtaga BQ. BQ, BQ rĩu ĩtakwĩrwo atĩa? Rĩu BQ nĩ kĩ? BQ ĩkoragwo ĩrĩrĩ nĩ ũkwĩrwo ta tene rĩu ngũrehe kuma gatena tene hanini twĩ ciana rĩ, waiguaga wahatũka ha mũndũ ũkaigua mũthuri amũria, "Hey, kanyũmba gaka gaku karakũrĩire mbeca cigana?" Ũkaigua aiga, "Hey, gaka gatinakinya 2 mirioni, ndĩrahũthĩrire kĩndũ 1 mirioni." Ĩyo nĩyo BQ. Thogora wa Bandi ĩyo nyũmba yothe. Kuma gwaka nginya kũrĩkia. Nginya kũrĩkia, ĩyo nĩyo tũmĩtaga BQ. Na rĩu ngĩgĩkĩrwo BQ gĩcoke gĩtagatĩ-inĩ na arekĩte na thogora wa nyũmba ndĩku kana maũndũ mararĩkũ kana existing prices iria ciĩkuo rĩ, ithe to ĩgĩcoke ĩkĩongerere thogora wa wa nyũmba mũico-inĩ? Mũno mũno, tondũ makĩria njugaga ũgĩkĩrwo BQ ĩkĩrwo nĩ professional, nĩgetha ndũgekĩrwo kĩndũ twĩtaga emotional BQ. Emotional BQ gũti kũndũ ĩgũgũtwara. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ gĩthĩnji werwo, Njoroge wa Gĩthĩnji werwo nyũmba yaku ĩga cost 2 mirioni, mirioni cigathira na ndũreka roofing, ũkarigwo kaĩ mũndũ ũyũ anjia ĩ kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Koguo njugaga before ona wambĩtie gwaka, amba ũheo kĩndũ gĩtagwo BQ nĩgetha ĩkorwo ĩ guiding factor yaku. Nigetha o stage rĩ, nĩ ũmenyaga budget yayo ĩgũkorwo ĩ mbeca ici. Warũga stage ĩngĩhũthĩra makĩria ma ũrĩa ũrabangĩte rĩ, ũkamenya either bundi nĩ arakũiya kana material nĩ ciagĩa goro ningĩ mũno. Gĩtũmi kĩa ngũria ciũria ici ciothe rĩ, nĩ njũĩ wĩ ta developer na kwĩna developers aingĩ mũno, ona amwe ngũmenya. Thirikari nĩ ĩraiga nĩ ĩkwenda gũkorwo nĩ ĩrakĩra andũ. Nĩ thirikari ĩgwaka kana nĩ inyuĩ developers mũraheo mawĩra maya? Thirikari nĩ yakaga na nĩ yakĩte, nĩ tuonete nĩ yakĩte, no private sector nĩ yakĩte mũno makĩria gũkĩra thirikari. Njoroge, tũrauma handũ ha Kenyans annually tũkorwo na deficit ya nyũmba 250,000. Nĩcio ciũragio nĩ andũ. Nĩcio ciũragio nĩ andũ. In this consideration nĩ rĩrĩ, mũndũ araumire thukuru, mũndũ aronire campus, that is mũndũ aronire wĩra, arambĩrĩria gũthũkũma, nĩ ambia kũgĩa matamanio, mũndũ arambĩrĩirie family, andũ acio cumulatively rĩ, makoragwo me kĩndũ roughly 250,000. Tũhotaga tu kũhengera akenya nyũmba 50,000 annually, koguo nĩ gũkorwo na deficit ĩngĩ ya ngiria 200,000 cumulatively mwaka mũgima rĩ, per month cumulatively mwaka mũgima rĩ, ũkorwo na deficit ya almost milioni 20. Ayai. Nĩkĩo ũrona nĩ crisis na no nginya ĩtatuo. Tareke tũcoke hau ha thĩna wa nyũmba. Thĩna wa nyũmba nĩ mũndũ kwenda nyũmba yake ya gũikara kana nĩ ha gũikara, kana nĩ kũ own kana no gũikara? Nyũmba ya mbere ĩkoragwo ĩ bora nyũmba. Ndũtinda ũkĩmenya. Ndũkorwo na specific icio nyingĩ. Yes, sir. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo wambĩrĩria wĩra, ũra adjust na budget yaku ihana atĩa. Koguo literally nĩgetha ũhote gũ survive rĩ, ugaga bora nyũmba, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ agĩkũhe karũgano gakwa, ndambĩrĩirie ndarĩhaga nyũmba ya 2000, ngĩũka ũguo. Rĩu hakoragwo na harĩa beginning. Rĩu woka rĩu ha kĩrathi gĩkĩ gĩa andũ kũmenya kana kwenda kũgĩa mũciĩ thĩinĩ wa Nairobi rĩ, rĩu hau nĩho ũrakora nginya hau mbere mbere gatene rĩ, andũ nĩ marakumĩtie apartment mũno, for instance. No in the recent times rĩ, after COVID rĩ, andũ nĩ makumia ningĩ nyũmba ĩna compound yaku mũno. Nĩkĩo ũrona ithuĩ ta niĩ ta mũigĩrĩrĩki wa Wilston Homes rĩ, ithuĩ twaswitchire tukiuga tũtikwambata na igũrũ, twarame. Haya, ndero mũrerorerwo Kahumu Hotel harĩa Sabasaba, nĩkĩo ona ndatheka. Kahumu Hotel no wamĩona. Andũ a Kahumu geithĩkei na mũgeithĩrie njamba ĩyo, mũcambiki witũ mũno wĩtagwo Charles wa Sabasaba. Reke tũke ũhoro wa rĩrĩ, thogora wa nyũmba rĩ, ũguo thirikari ĩraiga tũrengwo mbia rĩ, inyuĩ mwĩta developers kana mwĩta private developers mũrona atĩa? What is your general feel ya mbeca ici iretio, atĩ mũndũ arengwo 2500 na ngai ngũka 1200, acoke ningĩ anga nĩ tũgacokerio thutha wa mĩaka 7, acoke ningĩ anga nĩ ĩkoyo na mortgage? Hau ha gũcokerio nĩho tũrora njĩra mũno hanini. Na njuge ta mũkenya, ingiuga angĩkorwo woya mbeca ciakwa na intention cia kũhengere nyũmba rĩ, whatever it cost, hengere. Wanyita? But ta njĩra atĩrĩ, ndaiga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu nyũmba ya one bedroom, tondũ kaingĩ nĩ tuge mũndũ nĩ mũnini, nĩ hĩndĩ araingĩrire wĩra, ndarĩ arahikania. Nĩma. Kĩndũ kĩrĩa ngĩamba gwĩciria nĩ ũhoro wa one bedroom kana studio apartment. Kanyũmba ga studio apartment gakĩtwo nginya ngoroba, whichever rĩ, kagĩrĩire gũcost mbeca cigana? Nyũmba ĩthinganaga na square meter ya nyũmba. Nyũmba ndũngiuga tu nĩ nyũmba, mĩakĩre-inĩ rĩ, ũmĩrĩnjaga na per square meter. Tuge nyũmba ĩno one bedroom, kĩrĩa one bedroom ĩgũkorwo ĩ kĩndũ 50 60 square meter, ũhũre maita na 35,000 kana 40, ĩyo nĩ gũkũhe roughly nyũmba ĩyo ĩgũ-cost around one or between 800 na 1.2. Hĩndĩ ĩyo kũratha atĩa, kana o hĩndĩ ĩyo nĩ apartment? Hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba ndĩku biũ. Koguo ĩna shutter igũrũ? Ĩna nginya shutter igũrũ, kana ĩna roof igũrũ, kũringana na ĩrambata atĩa. Nwanyita? Nyũmba nĩ maita merĩ. Atĩ ĩtaragwo na square meter? Nyũmba ĩtaragwo na square Ndĩna meter. calculator. Ĩĩ, no tũhũthĩre. Nĩ ũgũthomithia maũndũ maingĩ. Ma nĩ ngeragia gũthomithio nginya nĩ mũrataguo gwĩtwo Njago. Njago nĩ mwĩ wa Ndigũ Kiambu. Nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma. Nĩ mũthomithagia rĩu, koguo ndĩrathiĩ ngĩthomaga maũndũ maingĩ atĩ Gwaka nyũmba square meter ĩmwe rĩ, rĩti thĩinĩ wa market, na njugaga andũ no magungu maũndũ maya me ngungu-inĩ, thaa ici nĩ kĩndũ 40,000 a standard house. 40,000 per square meter? Per square meter. Ndũkiuga one bedroom yaku ĩna square meter cigana? 60. 60. For Times, instance. times 60, icio nĩ 2.4 million. Rĩu ĩyo nĩyo cost ya nyũmba ĩyo. Hĩndĩ ĩyo rĩu nginya dirisha, finishing cioro thĩinĩ na kĩ na kĩ na kĩ? Kila kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo no ndwĩkĩrĩte mũgũnda. Oh, okay. Mũgũnda wĩ kando. Koguo thirikari ũguo ĩratwĩra tũrengwo rĩrĩ, thirikari ĩratwĩra nĩ kũrenga ciringi 2500. Nĩma. Koguo mũndũ arigaga 5000. Ũkĩiga 5000, how then? Rĩu hau nĩho Hana kizungumkuti. Tũtarĩ tũrababanĩwĩrwo kũmenya rĩu kuma hau what next. Nyamũ ĩno yahota gũbĩva, ndĩngĩbĩva mũndũ arorete kũritaya, yahota gũbĩva mũndũ arambĩrĩria wĩra, angĩkorwo ũgũkorwo na consistency Nginya thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka. To nĩ nguonaga ũthiĩte mabũrũri marĩa ma na nja, how do they solve the problem? Arĩa angĩ mekaga atĩa? What do they do ithuĩ tũngĩka, kana what can we copy from them? Njuge bũrũri nyendete mũno nĩ UK. UK. UK nĩo matũkoronizire, koguo maũndũ maingĩ ma Kenya rĩ, tũkoragwo tũboroete kũu. Nginya system ĩno ithuĩ tũraka nayo ta Wilstone Homes rĩ, ya gated community rĩ, maranjĩrĩ ya boroetwo kũu. No mũno mũno kũu rĩ, tũngĩriba tũngiuga tũrengwo igoti biũ, tondũ mũndũ mũnini kũu nĩ arĩhaga igoti mũno makĩria, nĩgetha matukũ maku mana kũu mbere rĩ magakorwo me mahũthũ, ũgakorwo na nyũmba, ũgakorwo na maũndũ. No at the same time nyũmba ciakagwo nĩ thirikari ranjiri, koguo nĩ gũkorwo thirikari ya kũrenga mbeca iria ya kũrenga rĩ, at the end of the day rĩ, ĩgakũhe nyũmba ĩyo, ona ĩkorwo ndũgakorwo ũrĩkĩtie mortgage rĩ, ũrĩa ka inherit nyũmba ĩyo rĩ, agathiĩ mbere na mortgage. Mortgage no ĩkorwo generational. No ĩkorwo ĩ generational, ana nĩ wakaga mũno generation wise. Haya, nyũmba icio nĩ private developers ta inyuĩ mwakaga kana nĩ thirikari kũrĩa makaga UK? Thirikari kũrĩa ĩkorwo ĩ contractĩte private developers nĩgetha mahote gũthithie gwĩka maũndũ thirikari ĩngĩremererwo nĩ gwaka, and at the same time ĩkũrie sector ĩyo na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria, tondũ mau nĩ maũndũ marĩa ma incorporatagwo hau, na gagakorwo at the end of the day rĩ, the larger majority, which are the citizens of that particular country, marahota kwamũkĩria ũrĩa thirikari yao ĩramendera. Haya, wanjĩra thogora wa gwaka nyũmba per square meter nĩ kĩndũ ngiri 40. Ngiri 40. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ no nginya indo ciongererekete. What would be ideal? Nĩ kĩ affordable kwĩ Mũkenya? Nĩ kĩ affordable kwĩ Mũkenya? Nĩ ĩra depend na nĩ ha. Tondũ ranjĩrĩ kĩrĩa affordable kwĩ Mũkenya, cost of construction njugaga nĩ it's a nĩ kĩndũ kĩigĩtwo na ũma wakĩo, no harĩa kĩrĩ nĩ gĩbaraga, tondũ kĩndũ ta cost of land nĩ varagi kũringana na location. Ũngĩaka Kiambu Road ndũngĩrĩha ũndũ ũmwe na mũndũ ũraka Mombasa Road kana na gũkũ Rong'ata. Kana mũndũ araka Keno. Kana ena tofauti nene mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere nĩ cost of the land. Remember, ũkĩgũra nyũmba rĩ, ndũkũgũra nyũmba ĩsuspendetwo hewa rĩera-inĩ, no nginya hakorwo na land factor. Ana angĩkorwo nĩ high rise rĩ, bei ya mũgũnda ũcio wothe nĩ ũrona kũndũ ta Upper Hill nĩ kũrakũra ma high rise mũno, tondũ ũngĩhota gwaka nyũmba njarie. Ti andũ aingĩ mangĩhota kwĩgũrĩra nginya mũgũnda tondũ wĩna goro. Kabisa. No waka apartment rĩ, cost ĩyo ya mũgũnda ũcio rĩ ĩkoragwo ĩ shared again na andũ arĩa maragũra first floor, Koguo andũ second aingĩ. floor. Koguo kila mũndũ e block ĩyo ng'ima rĩ akorwo acĩĩte cost ya mũgũnda ũcio. Kweko plot ĩraima mirioni 20 na kũraikara andũ 20, koguo rĩacoka mirioni ĩmwe. Yacoka mirioni ĩmwe. Ũgakorwo hena economy of scale factor yakinya nĩ allocation of that particular budget. Haya, No ũngĩcoka kũndũ ta na gũkũ ka Kenyatta Road ranjĩrĩ kũrĩa twakĩte rĩ, ũgakora rĩu mũgũnda wĩika handũ wa 50 by 100 rĩ nĩ kĩndũ mirioni 4. Ũkona rĩu hau no ũkũhota gũ flex hanini rĩ, ona ũgĩikare wĩika thĩinĩ wa plot ĩyo. Nĩ tũke ũhoro wa provision, ta rĩu thirikari ĩraigaga ĩna mĩgũnda yayo, na nĩ ũraiguithia nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria nginya PS mũrĩ ta developers. Nĩ mũikarĩte thĩ nake? Nĩ amwĩtĩte mĩcemanio? Have you met the government? Nĩ mũraheanire rĩrĩkithia rĩanyu? Tuticemanĩtie na thirikari, no hena mikakati. Remember, twĩ ta developers nĩ tũrabomeire kĩndũ gĩtagwo association. Association ĩno nĩ ya gũcokanĩrĩria meciria maitũ na kũrobĩ maũndũ mamwe gwĩ thirikari. Ta rĩu, thirikari ona ĩgĩpushaga the housing agenda rĩ, ithuĩ ta private sector rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ considered. Ana tũheo tu incentive ona korwo nĩ tũnini ĩ, nĩgetha ona ithuĩ rĩ tũhote gũ contribute to the numbers iria cirakĩendeka thĩinĩ wa housing. Remember, ngwĩrire tũkĩambĩrĩria nĩ 250,000, tũrahota tu kũ generate 50,000, koguo ĩyo nĩ Mũtukanĩtio inyuothe? Kila mũndũ nginya thirikari ho, nĩ kuga kwĩna Kwĩna thirĩ wa deficit. merĩ. Kwĩna thirĩ wa merĩ o mweri. Katũrĩ igana, katũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ mũno. Ta reke ngũrie statistics rĩ, how many people own houses? Statistically, nĩ tuge ta 30%, 40%. Hĩndĩ ĩyo ũtarĩte nginya arĩa me gĩcagi? Ĩĩ. Na gĩcagi Moco rĩu waka urban ĩgapungua hanini tondũ aingĩ me rento-inĩ. Tareke coke rĩngĩ tondũ ndona kĩũria kĩngĩ gĩgĩũka. Thirikari ĩngĩra provide, nĩ ĩraigaga nĩ ĩgũ provide land, kana ĩngĩmũ providera land rĩ, mũkũrĩha kĩ? Ĩngĩtũ providera land ĩgĩkorwo ĩ much easier, tondũ cost ĩngĩtigĩrwo tu ithuĩ ta private developer rĩ, no construction cost margins, tondũ wĩ biacara-inĩ rĩ, nĩ ũkũhota kũ beat around the margin harĩa ha economy of scale factor. No tuĩkaga andũ ake a nyũmba me mbia. Ta rĩu ngũroragĩra, tũkũroraga na Kamau tũkĩmũramũra ngathĩti, tũkona kana mũthuri ũyũ ũrakuire wa kũrĩa Italy ũgĩtwo Silvio Berlusconi. He was one of the richest men in Italy na arutaga wĩra wa real estate. Ka real estate ĩ mbia atĩa? Real estate Ti njũru, ndikuga nĩ ti njũru ona hanini. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ demand ĩno ũrona ĩ demand nene mũno, tondũ njugaga he mũthuri mũrata wakwa mũno anjĩrire mũthenya ũmwe, ũrĩa wĩkaga wathiĩ leave, wona waihũria marũa mau ma gũthiĩ leave, waihũria marũa mau wathiĩ rũtha, wathiĩ rũtha rwa leave wĩra-inĩ, ũrĩa wĩkaga wĩ rũtha-inĩ rũu nĩguo ũgeka wĩ retire. Koguo most particularly rĩ, nĩgetha ũhote gũka sustain, tondũ andũ maroraga gabere ũkaritaya rĩu, ta rĩu ũroraga athuri amwe maritaya, ũkaigua acokaga Nairobi akoya renti, agacoka gĩcagi, nĩwanyita? No mũndũ ũyũ rĩ, nĩ kuga nde nyũmba ĩmwe, nde nyũmba igĩrĩ, nde nyũmba ithatũ. Real estate noyo ĩrĩa industry ĩrĩa ũngĩgũra na ũgũre na ũgũre hate limit. Koguo andũ aingĩ o ũrĩa tũraka rĩ, noguo ũkoraga andũ nĩ maragũra na nĩ maragũra. Mũndũ wa mbere nyũmba ĩmwe, ũgakora nginya mũndũ akinyia nginya nyũmba 10 na kĩndũ. Tareke wanjĩra thogora wa nyũmba, kĩrĩa kĩnditamainaga nĩ location na thogora wa mũgũnda. Ĩĩ, location na thogora wa mũgũnda. Haya, wanjĩra ingĩtua gwaka nyũmba rĩ, kana ũngĩtua kũnjakĩra nyũmba, ũkũndĩhia 40,000 per square meter Per square kũringana na meter. ũnene wa nyũmba yakwa. Kũringana na Hĩndĩ ĩyo nĩ ũnene. nginya ĩndĩku thirikari ĩgĩgũithagũithia margin icio up to around, tondũ nyingĩ nĩ magoti, ta rĩu wanjĩra cuma, ta rĩu cuma. Cuma nĩ kwĩna igoti. Thimiti kwĩna igoti. Nĩ ũkũrĩha igoti rĩa corporate tax, at the same time nĩ ũkũrĩha igoti rĩngĩ rĩa capital gains. Nĩ maũndũ mau hena magoti na maingĩ mũno. Bureaucracy ĩno ya approvals nake nake nake. Kaunti no ĩgwetereire harĩa warĩkia kũrĩkania na architecture waku wa gũcora nyũmba rĩ, ũgĩthiĩ kũmĩ submit nĩgetha ũheo approval rĩ, no nginya ũrĩhĩre igoti nĩ ũndũ wa nginya supervision all the way up. Ĩĩ, haya, rĩu gũcoka ningĩ tũke ũhoro wa maũndũ maya megiĩ ũhoro wa nginya njigua kwĩ ma licenses mangĩ ma NEMA, NCA. NCA no nginya ũgĩe wĩ mwako-inĩ, no nginya ũkorwo na NCA. Kwanza contractor waku, kĩndũ kĩa mbere no nginya akorwo na NCA rating njega. At the same time, tondũ maũndũ mau makataga cross mwako, thitima, maũndũ mau mothe no nginya makorwo me incorporated, IPLA, maũndũ ta mau mothe. At the same time, nĩgetha ũgĩake wega, county no nginya ĩkũ license at the same time, tondũ nĩ marĩũkaga gũ supervise. Nĩkĩo ũrakora nĩ ũkoraga rĩmwe nyũmba nĩ ĩgũire na makahũndwo hostage no ame approve ire, nwanyita? Koguo nao nĩgetha makorwo me sure kĩrĩa ma approve nĩkĩo gĩeko ground rĩ, no nginya maikare makĩ inspectaga that particular building, yeah. He mũndũ aranjũria atĩrĩrĩ, etagwo aranjĩra, why should the government not construct the houses first, yakire nyũmba kana ĩmũhe wĩra na ĩmũhe mbia, then involve those who are willing to live in them? Yũke twĩte haya, if the government can do express highway, why should they bother those of us who do not even know whether they'll get a chance to live in them? Mambe make matwenderie kana macoke ma mortgage. Revenue nĩyo ĩngĩ determine kawa no yambe yake kana, tondũ revenue ĩno no ĩkombire. Maratinda makiuga matirĩ mbeca. Inyuĩ private developers mũrarĩra kũ mbia, inyuĩ na thirikari nĩ rwĩra mbia. Kwĩhinyanĩrĩria. Rĩu model itũ nĩ niĩ nawe tũnyitane o ta ũrĩa atumia manyitanaga makagũranĩra thani, makagũranĩra itangi, makagũra, ona ithuĩ rĩu tũnyitanaga kĩthemba kĩu. Koguo nĩkĩo thirikari nayo ĩrenda rĩu gũtũnyitithania. Nĩkĩo nakĩo thirikari ĩrenda gũtũnyitithania tũrĩ othe nĩgetha at least tũkorwo na Koguo thirikari nĩ capital nĩ ĩracaria. Capital ĩracaria, literally nĩ capital. Tondũ it's very costly. Very costly. Ta rĩu gwaka nyũmba ya broti, wanjĩra tũngĩthiĩ na model ya 40,000 per square meter, nyũmba ĩgũikarwo nĩ andũ 200, icio tũraria ũhoro wa Ndũkĩhe andũ 200, ndũkĩhe mũndũ square meter 100. No tondũ ĩna rĩngĩ two bedroom kana three bedroom. Icio nĩ 2000 Ĩyo square nĩ meter. two bedroom, 100 nĩ two bedroom. Koguo icio nĩ kĩndũ ta two kĩrĩa 100 square meter. 100 Multiply multiplied by 200. Ũcoke multiply by 40. Mũcoke multiply by 4 na 40 nĩ standard. 40 nĩ standard ĩrĩa finishing ĩrĩa te na Nĩ manage skimming kana maingĩ. Nĩ miro hĩndĩ ĩyo. Ĩyo nĩ wĩkĩrĩte tairo, no ti tairo iria high Ũngiuga end, high end, nĩ tairo average. Koguo nĩ kuga 40 nĩ below minimum. Kwĩ cithiaga ũguo cigakinya nginya 100. Ingĩ wonaga TV-inĩ kana social media cia Dubai na the likes. Ĩyo nĩ standard ĩngĩ. Ũkĩgũra tairo ya gakatoni ya 800, kwĩ ya ngiri na Kwĩ kĩndũ. ya ngiri nginya 5, 6, nginya 10. Tairo? Ĩni mabo. So it depends- ciĩ it goro. depends on the Depends finishing. on the finishing you want at the end of Koguo the day. Koguo tũraria ũhoro wa tarĩu ũngĩnidi budget ya mbeca cigana gwaka nyũmba 200 cia two bedroom? Nyũmba 200 cia two bedroom nĩ ndũkĩhũre maita na Oh, square- na ndĩna calculator, ndiĩ nĩkĩ hũre ndĩratiga. maita na square meter ya nyũmba, 200 multiply by 100 Tuga roughly tukiuga nyumba imwe na square meter 100. Ehe, square meter 100. Eh. Ehe. Uhure maita na nyumba 200. Ehe. Ucoke uhure maita na minimum average ya 40,000. 40,000, yeah. 40,000. That's 800 million. Eni. Rule bring now the economy of scale factor. Ugiaka nyumba 200 ri ni ukuhota guthi kubagain indo ta cuma kuma manufacture mwenyewe. Ucoke uthi ubagain kindu ta thimiti wenderio ndukenderio ta retailer wenderio na wholesale. Ni ukuhota guthi kubagain indo ta tairo kwi supplier kana kwi manufacturer upunguze. Koguo margin ni cipunguzaga na 20 or 30%. Koguo no yuke kindu ta handu ha 800 million yuke 700 million. 700 million there. Na nyumba ya 2 bedroom ukomiendia ta mbeca cigana ingiuma ta mbeca cigana? To tuone rahuthira riri, tuone rahuthira 4 million. 4 million. Ukomiendia between 4.9 to 5.6. How around. Koguo no ugwereire ungihota kwikira maundu mamwe riu through bargain. Koguo thirikari igicoka iguithie indo no mwendie nyumba ino na 3.5. Ni ukuhota kumiendia na kumiaka ni ukumieka na 3.5 kana 3.7. Ndukigie na margin yaku. Na wendie na around 4 point kindu nigetha ona ukigie na margin na uhote kuriha thirikari ino warihwo ri umirihe taxation ya kiria woya. Oh, ndanyita. So koguo thogora wa waki thirikari no nginya yambe iguithie tax. Taxation. Na coke huthahuthiririe mwako na migunda teno yao matahuthagira ri mamineane yakwo murihage mwene arihage leasehold. Absolutely. And at the same time ona to kuguithia taxation ihengere relief ya indo imwe taxation bits imwe nigetha ukahota ona wakigura material ri wahota gukorwo no claim tax iyo. He mundu ngira hekire kingi hekire tanacokeria iyo uhoro ucio wa riri no uhote guforce andu kuria meguikara. Ndungihota. Niki nginditamainaga by then niki nginditamainaga pricing ya migunda, come to think of it migunda ni very emotional kuringanaga na Njoroge wagura kamugunda umuthi ona tuge ugure kamugunda kamuru rucio wikaigua ni wakendia utuge ona wagura kamuru ni kindu milioni 2 we ugure umuthi unine mieri 3 igwo kumiendia milioni 3 kuraringana na uria urenderia kana ni ekuingira box yaku. Mugunda ndikoragwo ni githukio willing buyer willing seller ni githukio. Koguo ona na koguo ona gutiri mundu angihota ku regulate pricing ya migunda kana nyumba kana no thirikari ingirireire na ni yaremirwo gwiciria tondu ta riu igua thimiti guku morenderio 520 6 riu urakinya kithimiti thimiti thaa ici urakinyia 620 630 620 630 riu koguo riu gweka nyumba ta ici cia tuona 200 ungienderio 590 ni ukuhota gusave mbeca nyingi. Ni ukuhota gusave mbeca nyingi tondu uguthi kwi manufacturer umwire ndirabatara bulk thimiti bagi milioni 2 gwaka. Haya kwina ni nyumba nikoretwo ikigwa nyumba ikagwa nyumba igakwa ikagwa gwatuika ati nginya riu ona ni kurareka gukoneka ona ti gwakwa yake toru ni quality ya material riu mundu angimenya ati indo ta cuma icio njega na ki is there a standard way ya kumenya cuma njega ta riu ya D16 D12 na D10 na D8? Most of the construction company iria cikoragwo kuo ri ni makoragwo na kindu gitagwo quality assurance team. Ukigura nduguraga tu nikio igua maundu mamwe thirikari ona gikuhengere tenda ta ici cia gwaka nyumba ri ni ikuheaga guideline of quality checks iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũthiĩte through. On the same time mwena witũ noguo twĩkaga nĩ gũkorwo na quality assurance to kũgũra tu tondũ nĩ wagĩkora he mũndũ egũka assess strength ya cuma ĩrĩa ũragũra ĩhana atĩa. Thimiti strength no mea thimiti we thimiti ya gwaka bara lami we thimiti ya gwaka mahiga we thimiti mithemba mingi muno. Ndirakimakire kwirio cia gwaka wall na cia gwaka cia gukoroga na we cia column na beam biũ biũ. He thimiti utagikoroga beam nayo tondu nayo ndingihota ku hold strength iyo na he thimiti ungiaka beam nayo na nyumba iyo ndigatingika. Compromise ya material most of the time niyo ikoragwo ĩ thĩna nyũmba kũgwa mũno thĩinĩ wa kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũgakora engineer ũrĩa waheire rĩ nĩgetha nake make margin angĩkorwo mwarĩhanire pa kĩa gwaka rĩ na nĩwe egũgũrĩra material ũrĩa ũramũrĩha pa square meter rĩ aga compromise hanini nĩgetha achieve gũgwakĩra but at the same time quality nĩ ndaramĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, my question. Njoroge kwanja cia banjira tiri tambe ungithirie kazini yakwa ĩtagwo Jane andu aku andu anyu marakorwo kazini yaku ĩtagwo Jane. Haya, my question is not Jane urorio etagwo Wanji. My question is, we private landlords are already struggling getting tenants. What will happen when the government build those houses? My houses are half occupied along Thika Road. Kwina thina ucio munene muno tondu twaka thirikari tutikuraga andu aria me nikuraga actually nikuraga tondu iguforce Ona ndonire nĩ mara tax income generated from rentals. Yaima 7.5 ithi 10%. Ĩthiĩ 10%. Yes. The question is, thirikari nĩ kũ house andũ, what happens to the private landlords arĩa me thĩinĩ wa Nairobi ĩno? Ĩkũbidi one upunguze rental rates yaku nigetha ũgĩkorwo na andũ aingĩ mũno makĩria, kana at the same time kana nĩ ũgũkora kũndũ kũmwe mũndũ ena apartment ya ngoroba 5 na ndĩ mũndũ Tarĩu ona ũmwe. aranjĩra yake nĩ rĩrĩ, 50% occupancy. Na Na nĩ Thika Road. It is worsening because thirikari yathiĩ yathondeka nyũmba iria ĩgũthondeka, remember, ĩgũkũhouse andũ angĩ, ona kwĩna demand ĩyo ĩkĩambataga rĩ, kwĩ area ingĩ cigũkorwo ci very redundant. Rĩu mũndũ eke atĩa na rĩngĩ ndũrĩkĩtie kũrĩha thirĩ? Tondũ kaingĩ nĩ hinya mũno wone mũndũ angĩkorwo anjĩra nyũmba ya magana agũikara andũ 200 ya two bedroom rĩ, top two bedroom rĩ, units icio ciarĩa kĩndũ 800,000,000. Very few people can do that without credit. Very true. Koguo andũ aingĩ nĩ makoragwo makombete bengi. Agaka agakorwo rent ĩrĩa ara generate rĩ, Nĩyo ararĩha nayo. Bengi nĩ ĩra withhold some amount, ĩkamũreleasĩra some amount. Haya, hau mũragĩra atĩa thogora wako? Nderwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta transport. Transport ĩ goro mũno, nĩguo ũrona nginya ona makiuga mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ ũgĩthiaga na thĩ hanini rĩ, wahota gũkora rĩu wakĩhambia maguta, mũtũrĩre nĩ wacoka o harĩa ũrakĩrĩ. Na kĩrĩa Tondũ angĩkorwo handũ rori ĩranyua 2000 kũgĩra material, no ĩnyuire 3. Rĩu ndona ũndũ ũyũ nĩ ũrakururania atĩrĩrĩ, rori ĩrĩa ĩngĩkua mũthanga ũrĩa ũngĩgũteithia ta tani kĩrĩa rĩ, ndĩngĩtĩkĩrio gũkĩra weighbridge. Tani 10 Nĩgetha ĩhote ndĩngĩkĩra. Nĩgetha ĩhote kũmũhe margin yake, ndereba ndakongerere rĩ, Nĩma. ndangĩkĩra nayo weighbridge. Actually, nĩkĩo ndĩrakwĩra cost of production again nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, na Ai, cost ai. of housing no ĩgũthiĩ igũrũ, tondũ maguta makĩhamba rĩ, material ici nĩ ũrĩgĩra mũthanga tani 8 kana tani 10, nĩgetha ũbeat inflation ĩyo rĩ, andũ aingĩ nĩ mongagĩrĩra hanini ta tani 2 igũrũ, nayo cio tani icio 2 ndũngĩkĩra weighbridge. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũndũ aranjĩra niĩ ma ndĩ bundi, ambe ũhe wĩra. Mũndũ no ũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda wĩra wa bundi rĩ. Nĩma, nĩma. Rĩu githĩ mũndũ okaga nakĩ na material ciake? Rĩu bundi okaga nakĩ? Okaga na tools ciake peke yake. Materials cikoragwo site. Ona nĩ eragwo rĩu endaga kwĩrwo atĩa wake rũgiri, kana rĩu kũmenya atĩa waki wake? Gũkoragwo na Angĩkorwo ndarĩ na reference. Gũkoragwo na he andũ mama assessaga na mama evaluataga before aheo wĩra. Koguo nĩ gũkoragwo na ga face gakoragwo ho before, tondũ kila mũndũ nĩ aigaga nĩ njũĩ, wathiĩ kũmũ subject ũgakora na nĩ mabutagwo mũthenya anyway. Ĩ no ũthiĩ ũkore bundi agĩrĩirwo nĩ gwaka square meter ici, afu kana sorry, bundi agĩrĩirwo nĩ gwaka buti ici, nĩ athiĩ agakora arĩ o harĩa, rũciũ akaroka o hau. Kwĩ andũ me guoko kwĩ kũhũthũ na guoko kwa naihenya. Mũno mũno. Mekuo na mũndũ aringaga buti ciake by thaa 8 nĩ aumĩrire. Mũndũ wa bundi agĩrĩirwo